ngatho muno ni undu wa guthie na mbere guikara mutambo-ini riu ni cireketie kwihanda thaa 7 na ndagika 1 na ni ihinda ria Mohoro Gitau. Ni ritwa riakwa ni Kameme wa Ngojiri. Tuli na nyambura wa Moshali muthathauri na njira ya ciiko tukwambiriria na ici cia kaunti ya Githii. Thirikari nereketie gwika mugaruruku ma timu ya mwanya na gutuma timu ya mwanya mabitha uthuthuria kaunti-ini ya Githii kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Ndumiriri ino erekereirio ni minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki uria ugite ati no muhaka kumenyekane andu aria marabanga na kurugamirira kimbeca ikundi njikirire mukana iria ikoretwo ikiagagia muingi mwena uyu. Just to look at the situation of service delivery in this county, to carry out their daily activities in an environment where they are free from crime. So once in a while I visit my officers in the field, and we've been able to look at some of the issues, especially violent crimes, murders, homicides, femicides, as well as family-related violence. The increasing incidents of violence in political activities, which is unacceptable because politics is a healthy and democratic activity. It is allowed by the Constitution. Our Constitution in Article 4 provides that Kenya is a multi-party democratic state, and therefore politics is a constitutional and legal activity. It is allowed. What is not allowed, and what therefore is worrying us, is people who want to hide behind politics to perpetuate crime. And of late we have seen a bit of violent behavior in political meetings, and as the security managers of the country, we want to make it clear that we will not permit any person to hide behind politics to break the law and to inflict violence on the people of Kenya. We are also clear that this administration, as a policy, does not tolerate or does not politicize security. Tugitigana na icio ni ati kaunti ya Nyeri niyo irandikithirie thogora wa iguru muno wa kahua thiini wa munada wa kahua wa Nairobi kiumia giki. Kuringana na riboti iria irarekereirio kuma munada-ini ucio yonanitie ati ihinda-ini ria kiumia kimwe muigana wa kahua karia karendirio munada-ini uyu karongererekire na gicunje kia 30 hari igana na gukinyiria ngunia citanyihiire 30,000. Ihinda-ini ria kiumia kimwe githiru thogora ya kahua munada-ini wa kahua ni gacirite na kuria makonia 30,272 ma kahua maraguranirwo na muigana wa ciringi bilioni 1.3 kuringithania na kiumia githiru kuria thogora ino yarugamire ciringi milioni 982. Ndumiriri iria irekereirio kuma munada-ini wa kahua wa Nairobi yonanitie ati kahua ga thothaite ya Ndaro-ini iria iri kaunti-ini ya Nyeri ni ko karagurirwo na thogora wa iguru muno ukirugamira ciringi 72,200 hari kilo 50. Uyu wari thogora wa ciringi 224 hari kilo 1 thogora wa Githii-ini. Thothaite ino irari ithabu-ini ria thothaite 10 kuma kaunti-ini cia Nyeri na Kirinyaga iria cirandikithirie thogora mwega, hamwe na cio ni Kagosho, Mutheka, Gathaithi, Kii, Karimikui, Kiagoi na Kaguyu. Umithio mwega wa mathogora maya urakuruhanio na mogaruruku maria makoretwo magitindikwo ni thirikari ruhonge-ini rwa kahua kuma mwaka wa 2016.
Hamwe na uguo broker cia kahua iria ciraheirwo marũa ica ikuhĩ gũkorwo mũnanda-inĩ wa kahua nĩ arĩa metĩkĩrĩtio nĩ arĩmi kũgerera thothaitĩ ciao, na uguo arĩmi makaga gũkungĩrio wara. Ningĩ mũtambo ũrĩa wĩrĩgĩte kũgathĩkwo nĩ bengi ya cooperative wa kũhũra thũgũrĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo ũĩkaine ta DSS nĩ ũnyitĩte itemi rĩnene mũno harĩ kũrehe waragania na mathogora maya ma kahua mũnanda-inĩ wa Nairobi. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na wanyiti itemi kuma bũrũri-inĩ wa Colombia maracerire gũkũ bũrũri-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo gũtabania ũthuthuria wa kahua mwena wa Rũirũ. Muoroto mũnene arĩ nĩ kũgacĩrithia thũgũrĩ ya kahua na gũcokia riri wako. Kuna machine ambazo tunaleta zile zinapunguza maji ambayo inahitajika ndio uweze kumenya, tuseme kwa kila kilogram kama kilo moja ya kahawa unatumia lita moja tu ya maji. Mbeleni ile tulikuwa tunatumia teknolojia ilikuwa inahitaji kama lita 20. Francis Gone ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa gĩbũrũri rwa kũramata kahua augĩte atĩ arĩmi makoretwo magĩthomithio njĩra njagĩrĩru makĩria cia kwagĩrithia mĩmera yao arĩ hamwe na gwĩkĩrĩra njĩra cia kĩrĩu cia kwandandũra ũrĩmi, akĩhoya thirikari gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũrĩmi. Rabu ile rarorwo nĩ ya kahua karĩa kendetio, no ndirarorwo ya kahua karĩa kaimĩte kwĩ mũrĩmi, kahua karĩa mũrĩmi arĩkĩtie gũthima agatwara factory. Ni kahua kaingĩ no gatirĩ kahota gũkinya thĩinĩ wa thoko nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ system kana process ino ya reforms ndĩrarekererio ĩrĩ na interferences, na no twĩre thirikari thiĩ na mbere, thirikari ĩthiĩ na mbere nĩ tũmenyitĩte mbaru. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Mũthenya ũmwe thutha wa borithi mwena wa Embu kũnyitũkia makĩria ma kirĩti kana irĩti 1,500 cia njohi ĩrekwĩrwo gũkorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro thoko-inĩ ya Kĩanjakũma, rĩu maabithaa a thirikari nĩ marutĩte mũkana wa kũhinga makĩria ma irabu 500 iria citakinyanĩirie ikĩro cia kwandĩkithio kwendia njohi kaunti-inĩ ĩyo. Akĩaria thutha wa mũcemanio na maabithaa a ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo, Governor Cecily Mbarire augĩte atĩ haro ya kũhĩtana na njohi thumu rĩu nĩ ambatĩrĩte ikĩro na nĩ nginyagia kũngĩgĩa na umithio. Ihinda-inĩ ro rĩu augĩte atĩ thirikari yake nĩ ndĩkwerũhia marũa ma irabu iria cirĩ hakuhĩ na mathukuru. Serikali iko na macho na iko na masikio na tumepata hii pombe siku ya leo. Na County Commissioner Bwana Jacobo tulisikizana kwamba watatuchukulia majina ya club zote na bar zote ambazo ziko kwa mashinani kwa village level ama karibu na shule, na nashukuru sana wamefanya kazi mzuri through ngao kutoka assistant chiefs all the way to DCC mpaka ikafika county, na tuko na over 500 bars and clubs ambazo tumepatiwa siku ya leo, ambazo tuko na hata jina ya mahali hiyo club iko, village ambapo iko, na shule ambayo iko karibu naye. Na hizo zote nataka kuwaonya kwamba hatuta renew license zao. Kwa hivyo kama unajua ni mmoja wao na tutapeleka hiyo list on social media, ujue hakuna haja ya kuapply because we will not renew your license. La lazima ufunge hiyo club, kwa sababu tumesema hatutakubali club ama bars kwa village tena ama karibu na shule za watoto wetu. Spirit ndio shida iko, hii matu spirit ya chupa kidogo. Wamefanya uchunguzi, utafiti umeonyesha kwamba hiyo chupa ya 250 ml gharama yake, cost yake ni shilingi 250. Kwa hivyo tukipata mtu ambaye anauza chini ya hiyo gharama, huo ni mtu ambaye ana story ya kuambia serikali unanunua wapi, gharama yako ni gani, unalipa kodi gani, unatumia ingredient gani, atuambie. Kama ako na formula mzuri, hata sisi tuipatent, tuifanye kazi ya taifa, ama atuambie vile analipa kodi, ama atuambie yeye ni Yesu ambaye alibadilisha maji. Thirikari nĩ ũrĩtio ageria gwetha njĩra ya kũnyihia magoti marĩa Akenya mararĩha, marĩa rĩu matuĩkĩte mũrigo mũnene cianda-inĩ ciao. Minister wa tene Cecily Kariuki niwe wĩikĩtie rĩtana rĩrĩa akiuga atĩ mahinda-inĩ maya ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ, na ũguo thirikari ndĩbatiĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũritũhĩria Akenya
makiria ma uguo akiaria hindi igongona ria mathiko ma Margaret Wangeci uria ne nyina wa muteti oikaine ta Samuel Mwangi county-ini ya Nyandarua augite ati atongoria aria kana nige no kurageire na atongoria aria mari mwena wa thirikari aria marokiriire murugamo wa Cecily avocado nenda mureheire mitego thiko icio no imagine ugitua avocado wetereirwo ni mundu wa igoti haria hena ukweli hau kweli na mai nduri urareherwo fataraitha no yoka ona ko ni ikurukite fataraitha iri ti kugura uragura ndakira ndĩreciria ndeto icio twina maseneta maria mangi turona nigetha tumuhuthirie wira wa fataraitha handu ha fataraitha kaguragwo ni thirikari nene tucineane gwi thirikari ya county ciukage ci conditional grant tunegere badilisha milioni 121 amuguragire fataraitha witũ njuge ndakorire kindu ndakorire kuri na mbeca njereririe gavana uyu murona haha ndakorire kuri na mbeca mwaka wa mbere urari gwetha mbeca na nigetha tuone cia kumurutira wira na tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Patiala no hũmũke thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuragia kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria njohi yayo kweheria mĩkana nginyagia cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Kamĩtĩ ĩno yugĩte kambuni ya Patiala nĩ ĩhetwo marũa na ĩgetĩkĩrio gũthondeka njohi ĩyo. Madeira, where products of Patiala distilleries were impounded by members of parliament, destroyed maliciously. We got instructions to move to the standardization and marks tribunal. This is a tribunal under the judiciary to challenge and appeal the decision of KEBS, that's the Kenya Bureau of Standards, to revoke the licenses of 3 brands. We launched that appeal today in the morning, and the tribunal has suspended the implementation of that revocation order until this matter is heard and determined. Among the evidence that we produced is that KRA cleared Patiala products. The other agency called KEBS had cleared these products. All the relevant authorities that are supposed to clear and issue licenses cleared Patiala products. Therefore, we are now in the process of pursuing those who maliciously destroyed the products, the Member of Parliament for Madeira constituency, and we shall also pursue the Senator for Nyeri for defamation, the damage they have caused the products, and the type of anxiety and apprehension that they have caused the customers and the directors and manufacturers of these products. Arĩmi a makadamia no mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũthũka gwa thoko ya makadamia mao. Aingĩ a arĩmi aya moigĩte atĩ makadamia marathũkĩra mĩgũnda-inĩ ũndũ ũrĩa ũramacũngĩrĩria kũmendia na thogora wa thĩ mũno. Ta ũrĩa Wainaina wa Kĩria aratũmenyithia. Arĩmi a makadamia kuma mwena wa Mathare-inĩ Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a no gũkaya marakaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũthũka gwa biacara ĩno au makadamia mao marathũkĩra mĩgũnda-inĩ. Tũtiagĩte mũndũ nuthu ngonia ciũmĩire mĩciĩ gwitũ tondũ tũtirĩ na gwa gũtwara. Koguo tũngĩona mũndũ ũgũtũtwarĩra ikiwa fresh ona ni ciringi ĩyo hehu
no ndimienda gukira yumite. Arĩmi aya maugĩte mĩaka mĩingĩ matikoretwo makĩona umithio wa ũrĩmi wa makadamia, amu arĩa makoretwo makĩmagũrĩra maragũra na thogora wa thĩ makĩria. Nĩ tũrakoretwo tũhinyĩrĩrio mũno makĩria nĩ tondũ twendagĩria makadamia maitũ brokers arĩa makoretwo mĩaka mĩingĩ matarĩ na tha na arĩmi. Ona kũrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa endia na arĩmi anini ya makadamia nĩkĩo kĩa Trade Association of Kenya, Johnson Kĩhara wa Macharia, nĩ matarĩirie thĩna mũnene harĩa ũrĩ, akiuga nĩ watho wagathĩkirwo mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa ũrendekithia makadamia marĩa marendio nja ya bũrũri makoragwo marĩ makonyore. Ciekĩrire watho ũcio wa kuga Wanjikũ arĩme pyrethrum, arĩme makadamia, arĩme cashew nut na bixa, no ndakagerie gũtũma cienja itarĩ processed. No rĩu watho ũcio nĩ wathũkirio nĩ arĩa maheirwo, na ũgĩtuĩka rĩu Wanjikũ arĩ controlagwo nĩ processor, ũguo processor no oke na akue makadamia mathare-inĩ, no mawatho magĩkĩrwo. Atongoria aitũ mwĩmenyerere mũno, andũ aya mũrahethirie ihinda-inĩ no mũgakora 2027. O mũikarĩri gĩtĩ ũyũ nĩ arĩte arĩmi matigetĩkĩre kunwo moko rĩngĩ nĩ brokers, amu magĩrĩirwo kũgũrĩrwo makadamia mao na thogora wa ciringi 100 harĩ oro kiro. Ciao thĩ wa ciringi 100, na nĩ twaiguithanĩria na nĩ tũgũsaini contract nao. Ũguo no nyende minister harĩa arĩ, tondũ nĩ njũĩ ũhoro nĩ ũkũmũkinyĩra, amenye section 43 Crops Act 2013 arĩmi a mathare-inĩ nĩ maregete. Tuonaga tondũ indo citũ ciũragĩra hau bara, ona mĩgũnda ya andũ aingĩ orona gũkũ ngĩthiĩ kũ nĩ gũkora mena varieties nyingĩ mũno, no mũrĩmi oka nĩwe ũthiaga kwĩguna. Rĩu tũhana andũ arĩa makoragwo ũrarĩma na mũgũri gũtirĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Retana nĩ rĩikĩtio kũrĩ atongoria matiganĩte makanitha kũnyitanĩra na Kenya makĩũrio harĩ kũgitĩra kana makĩria harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kuona rĩrĩa maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera magũmĩra bũrũri matihutagia andũ kĩũmbe kana dini. Retana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩũngano kĩrĩa kĩrahanĩkire gũkũ Nairobi, kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Faith Green Fletcher hapa kuma bũrũri-inĩ wa Amerika augĩte mĩtaratara ĩrĩa mĩega ĩngĩarĩrwo no ĩteithĩrĩrie hanene kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Vipi wa bara la Afrika litaweza kurudi nyuma na kusimama kupigania haki yake ya kijamii ya kuweza kupata mapato na kuweza kupata fidia kutokana na mazingira yalivyoathirika kwa matumizi mabaya ya baadhi ya nchi za kwamba zimeendelea. Kila mtu katika dunia kama alivyotueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukikata mti mmoja basi atakana upande miti 10. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. We come together to address matters that cut across all of us. When we talk about hunger, it doesn't know a Muslim or a Christian. When we come to issues environment, they do not know a Catholic or a Christian or a non-Catholic. We have a duty to enjoin what is good, that is, take action that is good, and forbid what is evil, stop all what is bad. Whatever is affecting our climate now, we have to stop it. The message that we are sending to the government is that, one, most of our governments, I think all of the government, are signatories to certain instruments that talk about protecting the environment. So we want to call them to take responsibility. Historically, fossil fuel development has enriched the few, the elite within Africa, and it has also enriched global north corporations. That's not the recipe for genuine development, the kind of development that's necessary in any part of the world, or the kind of development that global north countries would accept. And so we question the plan on that front. Kĩama kĩa arĩmi anini kĩa Kenya Peasants League no gĩthiĩte na mbere na kũregana na itua rĩa anyiti itemi matiganĩte kĩama-inĩ kĩa wonjoria kĩa WTO, makiuga mamwe ma maũndũ marĩa makinyanĩirio nĩ amemba kĩama gĩkĩ nĩ makũmahinyĩrĩria kana kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Mũthenya wa ira amemba kĩama gĩkĩ nĩ maratabanirie mũrũrũngano wa thayũ kũrĩa meranĩire gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota kũregana na mamwe ma mawatho marĩa mendekithĩtio.
Leo tumeungana leo kukuwa na maandamano against the WTO ambayo inaendelea saizi Abu Dhabi, na policies ambao wanatengeneza huko inatuumiza sana sisi kama wakulima wadogo, especially when it comes to prices. Utapata sasa zenye wanafungua hizi borders for importation of goods and services, sisi kama wakulima ndo tunaumia. Utapata kama nchi kama Uganda wanaweza kuproduce mayai zao kwa bei ya chini, zikiletwa Kenya bei inakuwa chini, na wale wakulima wa Kenya ambao wanazi produce na bei ya juu inapata kunakuwa na hiyo price disruption. Unaona, na sisi kama wananchi pia bado ambao tuna consume hizi chakula, unapata pia sisi tunaathirika. Unapata wanaoingiza katika madeni mbegu ambazo zinathuru ardhi zetu, na pia hao ndio wahusika wakuu climate change. Na mbona niseme hivi, utapata hawa ni watu ambao wanatuletea mbegu, na hizi mbegu wanapotuletea, ukiona hizi mbegu huwezi enda kupanda tena in the next season, it will force you to go and buy them. Na utapata hawa watu when going to buy them the next season, utapata you involve yourself in debt. If we are able to vocalize what the small scale farmer is facing, we believe that the people above there, the people making these policies, like the World Trade Organization, will have a reset and revisit their policies, because they are really making a lot of policies, but they don't want to know how the small scale farmer at per ground, what the challenges they're facing them, how these policies that they're implementing are affecting us either directly or indirectly. Arutwo kuma thukuru ithathatu cia muthingi kaunti-ini ya Kiambu ni matanyitwo kuguneka na mubango wa kugacirithia ugima wao wa mwiri niguo gutigirira ni maratwarithia mathomo mao hatari na mihinga. Ni mubango uria ukinyanirio ni kambuni cia Tatu City na thibitari nene ya AAR. Arita njira ya kugacirithia ugima wa mwiri kuri arutwo kaunti-ini ya Kiambu, arutwo kuma mathukuru matandatu ma muingi riu ni matanyitwo kuguneka na mubango uheani wa dawa cia njoka ni kambuni ya Tatu City na thibitari ya AAR. Ni mubango uthaganitio kunyihia ciiko cia arutwo gutira mathukuru-ini na wendekithitio kuongerera namba ya arutwo irathi-ini, kugacirithia ugima wao wa mwiri na kumahotithia gwika wega makiria mathomo-ini mao. Is a big issue in schools. We have seen, student attendance numbers drop. We have seen academic grades drop just because of this. And so we are very pleased to have AAR come in and support us with a 3-year deworming program. Kuringana na aria marakinyaniria mubango uyu, arutwo ni mariheagwo motaro ma miikarire miega na kuiga utheru. We have a mentorship program that has 3 platforms. The first platform is for primary school kids, where we do a lot of job shadowing. We bring them to our outpatient centers and we do job shadowing. Ni mubango ukite riri thirikari ya Kiambu ithiite na mbere na ukinyaniria uheani wa curu na matumbi kuri ciana cia nathari. Minister wa githomo kaunti-ini ino Nancy Gishong'wa akiuga ni mubango kuguna ciana na njira nene. A holistic way of looking at the health of our children, because by doing that it means that these children are nurtured through nutrition, and on the other end the health side when it comes to deworming and vaccinations and immunizations, they are being looked at. Kuma itura-ini ria Tatu City gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. wa Mohoro Gitau toria tugukuhaririirie miaraho ya umuthi tukiuge ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gwitikira gutuhe ihinda riaku tutwarane hamwe kuma riria twambiriirie ndurumeni matura-ini tao no tuguthie na mbere na kumatha maundu maingi maria maragithie na mbere niguo thiini wa mohoro ma matura-ini na mutamburuko wa na njira ndamburuku wega kwa ihinda riri gukwandithiria miaraho ihuirwo ni thayo ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tumana Nyambura wa Wamosha ale mutauli na njira ya ciiko. Kameme.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo bigara. Tonginya riri orwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. It is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa Kiumia thinacara nginyagia